nĩ gĩkeno kĩa mũtumia rĩrĩa agĩa na mwana na gũkorwo akĩoya ikinya rĩa kũmũrera. No kũrĩ amwe atumia magĩaga ciana na gũcoka gũkua na kwaga kuona ciana ciao kana ciana igakorwo igĩkua itanakinyia mĩaka 5. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari yoe ikinya na kwambĩka ũthuthuria kwenda kũmenya nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria ikuũ ici. Ndagĩtarĩ Kioko akiuga ũnyihu wa mbeca nĩguo ũcũngagĩrĩria imwe cia ikuũ ici. And access to affordable health, as you are aware, it's now one of the big four agenda under the universal health coverage that was pronounced by His Excellency the President nearly 3 months ago. Na arĩta njĩra ĩmwe ya kũhonokia ciana cia ngenge, thibitarĩ wa Pumwani nĩ ũkoretwo na mũbango wa kangaroo mathakia. Nyaki na Orina nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa manathi wodi-inĩ ya ciana cia ngenge thibitarĩ-inĩ ũyũ. Kuringana na Orina, mũbango ũyũ nĩ ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ atumia arĩa magĩa na ciana hamwe na ciana iria ciaciarwo ihinda rĩacio rĩtakinyĩte. That closeness of the mother and the baby. The mother gains the confidence of taking care of the baby, and the baby has weight, and soon later the baby goes home and the mother enjoy. Ũndũ ũrĩa ũrekĩrwo mũkonde nĩ atumia amwe arĩa matanaheirwo na ciana itakinyĩtie ihinda rĩacio rĩa gũciarwo. To ndiramenya ũrĩa ingĩhota gũtũma mwana wakwa ongerere kilo na nĩrateithia kuongerera kilo. You get like the baby amekuwa karibu sana na mama yake. Kangaroo mother care also promotes the growth of the baby. Now that you have the contact with your child, the baby feels the warmth, and after that he grows faster than when he was to be somewhere else. Imenisaidia juu wanaendelea kuongeza weight. Thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti nĩ ikoretwo ikĩoya ikinya kuona nĩ cianyihanyihia ikuũ ici. Nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũtumia o wothe hĩndĩ ĩrĩa ohanda gũtigĩrĩra nĩ ekinya thibitarĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kuona ũndũ ũyũ no ũhote kũrigĩrĩria ikuũ iria cionekanaga hĩndĩ ĩrĩa mũtumia araheo mwana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.